Maskani. Eh, imefunguliwa, imefunguliwa ah, kidogo. Ng'ombe siku mtoto. Gogoma. Gogoma tu kweli? Na thĩna ũngĩrora ng'ombe ĩno we ndũngĩona no tuone tũĩ harĩa ĩrĩ tũ twĩna ritho rĩrahota kuona ũguo tũhana ũnderi. Ũngĩrora wega Nginya tũcaũ. Haiya. Hello, hello. Regina David kama kawaida, karibu sana. Regina ri. Eh. Ndio wa No warathĩtwo goka. Eh, ni ngora kumwĩta rĩrĩ. Eh. Eh, etagwo ta mwanake ũrĩa wa gũkũ. Kona ithuĩ bumper to bumper. Eh, ekoragwo bumper. Karibu sana Regina David. Eh, karibu sana. Na arĩa othe makĩrĩ gũkũ na arĩa maraingĩra, karibuni sana. Eh, oh yes. Thank you so much Wamoshi wa Wanjiko. Kwani elder haoni faa? E, si niwaambia at least umejiona unafanya hivi na ng'ombe iko hapa. No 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 mũciĩ. Na rĩu mũricĩa bathi nĩ kũguoya indo. Ũcio akomeirie kĩheo, akoragwo akomeirie kĩheo na ndarĩ emenya. Angĩrĩ kũrĩa Berlin. Baharini kũu ũguo agĩteng'era kũu. Berlin Marathon. Ũgĩgũteng'era airport thĩinĩ serious. Eh, ndiũĩ kana airport ĩyo hĩndĩ ndateng'erire na bado ngĩgũa na ngĩtigwo. Ĩĩ. Ndirĩ ũhoro. Anyway, thank you so much, Gladys Maina, Investor Gladys Maina, how are you doing? Investor Regina David, how are you doing? Investor Wamoshi wa Wanjiko, how are you doing? Mayo mothe nĩ ma investor me haha. He mũndũ ona haha ndĩrona tarĩ mũndũ mũgeni tondũ wa rĩrĩ. Ĩĩ. Eh, Joyce Gĩthũire atĩ mnatuuzia wapi? Karĩ hĩndĩ ingĩra gũkũ. Ĩĩ, Joyce karibu sana. Tũgũgũtarĩria Ikara maũndũ mothe. mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Igarwo haha. Ĩĩ, ha. Okay. All right. Good. Sawa sawa. Rĩu nĩ tũramenya kũrĩ andũ marabatara gũkĩrio tondũ matikũ megwĩciria tũgũka hwaĩ-inĩ twoka rũcinĩ rĩu makorwo me toro no notification matigacioni koguo nĩ tũramenya gwĩko he mũndũ ũtarona gũkũ akina Shiko Brig akina Nina akina Veronica eh, mũkĩrie mũkĩrie nĩgetha ũkĩre ah, na he Veronica ũtakoretwo akĩigua mwĩrĩ wega Veronica Ndirango mũthiĩ na mbere na kũmũririkana mũno nĩ one of our investor. Oh, pole. Eh, our very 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 close investor. Koguo Veronica Dirango, pole sana, bado tunazidi kukuombea. Nĩ ũmwe wa arĩa maigithĩtie kũrĩa Lakeview Naivasha. Eh, koguo investor Veronica, pole sana. Investor Veronica Githaiti athire ku? You are very big friend. Unaona ũrĩa ũreka, ũreka tũtarona wega. Ũreka ũreka ũũ. Na nona niĩ ndĩ sawa. We ũreka. Mũthuri aikaire mũthuri aikaire thĩ onaga haraya. Hiyo we Gũkĩra kaĩ karĩ mũtĩ igũrũ. Ũgakinya handũ wonage atĩ ũronera haha ũguo rĩ. Hey, hey, no yaku yaku nĩ very, it's very serious. Very, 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 very serious. Ĩ, na ndũkĩragia Queen Esther. Mana we nĩ mũndũ wa gatoro. Ndũmũgĩragia. Nĩ mwarahũre oro rĩu. Gladys Bata ndirakuona gũkũ na no nginya ngwĩte, so you have to wake up. Eh, hena mũrata witũ mũno itoĩ kũrĩa athire. Mũrata ũcio etagwo rĩrĩ, etagwo atĩa? Etagwo Fresh, he Fresh erĩ, he Hutchinson na harĩ Fresh ũngĩ wetagwo anga Fresh yau. Ĩĩ, agũrĩte kũrĩa Favor Gardens. Rĩu wega wakwa ndĩmamenyaga nginya na kũrĩa magũrĩte. Ĩĩ, wagũra mũno ndiriganagĩrwo nĩwe. Koguo mũndũ ageria agũre mũno nĩgetha ndũkanarigane. That is it. Ũngĩona ndariganĩrwo nĩwe ũmenye nĩ ũrathiĩ ũkĩgucia kidogo. Sawa sawa. Ĩĩ, ta rĩu he andũ njũĩ no ngwĩre ũyũ agũrĩte Lake, na, Lake View Naivasha, ũyũ agũrĩte Miracle Gardens, ũyũ agũrĩte Bethlehem City, ũyũ agũrĩte Daya Pwani, ũyũ agũrĩte Dominion City. I can explain, I, no no ngũtarĩrie andũ andũ arĩa ndĩramenya atĩ he ta rĩu Rahabu agũrire Dominion. Ĩĩ, hena mũrata wakwa ũngĩ wĩtagwo rĩu ona mũyũ ndiriganagĩrwo mũno. Rĩu amũyũ akĩrĩ wa kũrĩa Hurlingham. Yes. Mũno wa mũ Hurlingham. Gatagatĩ ka andũ angĩ aingĩ mũno makĩrĩ gũkũ. So, Na mũndũ nyahĩngĩcaga andũ agathondeka ti ta arenda no arĩ kuo thĩinĩ. Ah, of course. Ĩĩ, ũcoka ũkuoneka kidogo. Ĩĩ, no nĩ ndaikara chini ya maji tondũ anjĩraga tingĩa. Rĩu ndakĩendaga gũkĩanĩrĩrwo mũno. Nĩ ũrĩ tũtaria tofauti ya ngĩa na mũthĩni. Ngĩa nĩ mũthĩni wa kangoya. Na ngĩa nĩ mũruti wa wĩra wa mũthĩni. Andũ macio ndiũĩ kũrĩa maroimire. Ngai atũteithie mũno tondũ gwatuĩkire rĩtwa ritũ reke tũrĩhũthĩrwo no mwene tondũ mũndũ nĩ arakũrora mwahĩtania Facebook agwĩka waria ta ngĩa. Ũka maka misuse rĩtwa rĩu. Ona hana ngĩa niĩ. Reke rĩhũthĩrwo nĩ mwene na ithuĩ gũkũ. Yes. Ĩĩ. Anyway, andũ a Ngai karibuni sana tũkĩrĩ gũkũ na CEO na mũthenya wa hwaĩ-inĩ tũrahoirwo mũno mũno haha nĩ atungatĩri. Ĩĩ tũrahoirwo. Ngomete wega ĩ. Ngomete wega mũno nĩ kũhoerwo nĩ mũtungatĩri na tũraigua wega mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhoerwo. Ĩĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhoerwo. Koguo we are very happy. Yes. Rĩu twĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi na thank you so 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 much kũrĩ arĩa othe maraingĩrire mũthenya wa ira thĩinĩ wa Mali Pwani tondũ tũroigire Mali Pwani nĩ project ya watu wote. Ĩĩ. Na mahoya ngarĩ marutire wĩra we. Ĩĩ. Macio mahoya. Na we ũtanathikĩrĩria macio mahoya macio ũcoke hau thutha ũthiĩ ũthikĩrĩrie rĩngĩ mahoya. Abata. Abata. Ĩĩ. Mahoya marahoyagĩrwo nduma-inĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ hena andũ marabatara kũgucio nĩ mahoya tu. Ĩĩ hena andũ tu specific Ĩĩ. marabidwo magucio nĩ mahoya. Ĩĩ. Lawi kuja. Ũrioka nĩgetha Aya, so thank you mũno kũrĩ arĩa othe maraingĩria mũthenya wa ira. Amwe ndĩramona marĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na no maraingĩrire hwaĩ na maraingĩra itũra rĩrĩ, na rĩrĩ ti itũra rĩa kũgeria kũrega kũingĩra tondũ nĩ rĩrakũgĩra we mwenyewe. Ĩĩ. Kũrĩ andũ maragĩrirwo nĩ ihoya rĩa ira. Na wĩtĩkie mahoya ma ira nĩ marutĩte wĩra rĩ. Ĩĩ. Ũrĩa ũgũrĩire gũkiura by the way. He, ona tũkwambĩte gũ pause. Ĩĩ. Mbura yambe yure. Rĩu kariũa gaka mũrona rĩ. Ĩĩ. Nĩ goka after Sasa rĩu kitu ya karoka kufunika ndio isichomeke sana. after mbura. Ĩĩ. Yes. Koguo andũ a Ngai, korwo nĩ mbembe tũrahandire ira nĩ cingĩimia ngũha. Na mũngĩenda kũmenya nĩ marĩ, angalia kana nĩ marona. Rora. Ĩĩ. Kamenya ndũkagũrwo kũmũringe thĩ. Ĩĩ niĩ ndĩ balance. Ĩĩ tungu wakwa nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ balance. Okay. Ndio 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 mwĩthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ndio mũcũa. Okay. Yes. Mĩaka 25 rĩ. Ũndigĩte na ĩrĩ. Ũndigĩte na ĩrĩ akorwo na 25. Anyway, rĩu rĩ, ngwĩciria ndamba gũgũcerangia rũcinĩ rũu tondũ nĩ ngwendaga wambe wone matũra ma gũkũ. Nĩ ngwendaga gũthiĩ harĩa wambe wone sub county tondũ harĩa nĩho haikaraga aretwo sub county, hena sub county headquarter. Yes. Ĩĩ, koguo mũnini wa county commissioner. Karaga haria. Wanyita? Tume hau nĩ twacemania na thibitarĩ mũnene ũretwo Uretwo Maraba Sub County Maraba sub, sub county Hospital. Hospital. Ĩĩ, na wĩna wodi ciothe Ĩĩ. wĩ harĩa. Twaima hau nĩ tuona wabici ya MP. Ndakuonia wega. Wabici ya MP wĩ hau. Ndoima hau hena kĩrĩ na makanitha nginya JCC. Nginya borithi. Ĩĩ. Oh, hena Maraba Police Station nene mũno makĩria. Ĩrĩ hau. Hena kanitha wa JCC. Ĩĩ. Hena kanitha wa Catholic. Ĩĩ. Hena kanitha wa AIC. Ehe. Gatagatĩ ka mangĩ maingĩ marĩa ndakuonia. Twaima hau ndoiga. Na nona mũthigiti handũ? Aca. No makanitha wona. Ĩĩ. Ndona mũthigiti. Aca. Aya. Twaima hau Ehe. ndagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe Ĩĩ. nginya Hell's Kitchen. Ndani yake kabisa. Eh, ndakũhe Yeah. rũgano ndagwethera mũtarii wa gũkũ. We araria ruga ciothe. Mũndũ ũraria kĩ Dutch, akaria kĩ Italiano, akaria kĩ Kĩgiriama. Kĩgiriama Ĩĩ. na akaria kĩ Akĩgermany. Nĩ- ũyũ ndangĩmenya nĩkĩo kĩ Dutch. Kĩ Dutch. Ĩĩ. Hajui tofauti ya German na Dutch. Eh? Dutch inakuwa Netherlands. Aya. Ana mwalimu. Kĩ German ni? Kĩgermany ni? Dutch is from Netherlands. Kĩgerm Germany ni Germany. Tumesarenda. Ũgathiĩ kũruta mũndũ ũngĩ agakũruta nginya namba ithano ũcokie ĩmwe ka na ũkahorera. Haya, sawa. Ah, we surrender. Ũguo na hena gĩ French. Yes. Ĩĩ. Na twatarĩrio andũ aingĩ nĩ marabatara gũka Hell's Kitchen. Nĩ mũgũbatara gũka. Ĩĩ. Ona nĩ twambie gwĩciria na twagĩa na cioneki nene mũno cia ũrĩa haha mũndũ angĩaka nyamũ Nginya mũndũ ũcio ũretwo tour guide atwĩra nyinyi lazima ni Wakikuyu. haha ũrĩa mũndũ angĩka road front. Yes. Athũngũ magokaga kũrĩra regeca haha Yeah. metereire gũtuke mathiĩ makone riũa A rĩgĩthũa. good example Hell's mũndũ Kitchen. anathiĩ kũrĩa Dubai kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Desert Safaris. Ĩĩ. Kiumĩra gũkũ mũtwaragwo sapa. Yes. Ũngĩũka wĩbange kaũndũ ta kau. Ĩĩ. Andũ makĩingĩra kũrĩa Hell's Kitchen makamba makahurũka gwaku. Ĩĩ. Na mauma rĩ harĩa marũkaga sapa Ĩĩ. harĩa macokete mĩkawa-inĩ. Yes. Ta reke ngũhe idea njega ya kĩrĩa kĩratũma mĩkawa ĩyo ĩigwo kũndũ ta kũu Yes. kana kĩrĩa kĩngĩtũma wake mũkawa ũcio ta haha na mũthũngũ atuĩke convinced Ehe. nĩ tondũ andũ aingĩ thikũ ici matirathiĩ mĩkawa mĩnene. Yes. Maroka gũikara B&B. Koguo mũndũ angĩũka arĩe haha rĩ, ona akorwo araikara B&B rĩ, ndarĩ na pressure tũ gũtirĩ mũkawa atĩ egũkora mathaa ma kũrĩa nĩ mathirire. Advantage ĩyo ndona gũkũ rĩ. Ĩĩ. Gũkũ ndũrabatara gwaka nyũmba ta iria ciĩ taũni cia makoroba. Oh yes. Ũrabatara wake nyũmba traditional. Yes. Mũthũngũ oka akaigua tofauti ya rĩrĩ. Na kaũndũ kega aterakoma mũkawa-inĩ. Ĩĩ. Ũhano gĩtanda gũkũ rĩu wake kĩa mbaũ. That is it. Kĩa mĩtĩ. Yes. Ĩĩ. Yaani wake kaũndũ kaũndũ He mũkawa ũkoragwo rĩrĩ Ehe. harĩa Kikopĩ Yes. wĩtagwo Elementaita Nature Resort. Aha, nĩ ndĩũĩ ndanaikara kũu. Ala. Eh. Tũmĩaka tũrĩa ndĩna tũndũ nĩ ngĩthiangĩte thĩ nĩ thirũkangĩte we na ngakĩmenya maũndũ maigana ũna. Eh. Nĩ ũtigĩtie mĩaka ya kũrũra. Eh, andũ a Ngai nĩ ndĩragĩbatara gũthianga. Yes. Rĩu rĩ, mũkawa ũcio itanda ciothe nĩ mbaũ. Ehe. Ũngĩingĩra nginya kanyamũ ga gũikia toothpick Ĩĩ. gakĩtwo na design ya gĩkĩngĩ. Yes. Ĩĩ, harĩa ũraigĩrĩra tauro nĩ rũbaũ. Ona ũgĩthiĩ Naivasha rĩ, Ĩĩ. ũkĩingĩra mwena ũyũ waingĩra mĩkawa ĩno ya gũthiĩ ena chapai rĩ, Ĩĩ. just opposite Ehe. he mũkawa wĩho nginya kĩoro nĩ kĩa mbaũ. Oh Nĩ yes. kĩa mĩtĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nginya kanyamũ ga gwĩkĩra tissue nĩ ka mbaũ nĩ ka mĩtĩ. Ĩĩ. Yaani kũu kĩndũ gĩothe nĩ from nature. That is it. Yes. Koguo tũrenda gũgũtũrĩinia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrakũrehera project ta ĩno, tũtirakũrehera tu o ũmĩgũre ũcoke ũmĩtige. Aca. Hapana. Tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa matwĩroragĩra haha nĩ mendete ũtarii na angĩ me nja wa bũrũri. Ĩĩ. No wega gũkũhingũra meciria tũkwĩre atĩrĩrĩ, we ũragũra haha na nĩ ũĩ haha no igua athũngũ arĩa magĩũkaga gũkũ nĩ aingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ twatarĩrwo nĩ aingĩ mũno mũno makĩria. Ĩĩ. That means mende kana matiende no marĩgũbatara. Nĩguo. In fact ndarora kĩrĩa gĩakĩtwo hau opposite ndaiguĩra investor ũcio tha tondũ hena investor ũtarĩ serious. Eh. Just opposite Hell's Kitchen. Ndarora kĩrĩa gĩakĩte ndamũiguĩra tha. No ndoiga nĩ kaba ũguo akire ta kĩu nĩgetha arĩa megwaka haha maigĩrĩre kĩndũ kĩragucia mũthũngũ atĩ mũthũngũ ariumaga Malindi tene agoka haha akamba kũhũmũka akĩrĩaga nĩgetha etereire mathaa ma gũthiĩ kwĩrorera Hell's Kitchen gĩthaa kĩu kĩa hwaĩ-inĩ riũa rĩahwagia. Yes. Koguo we ũragũra haha ndũkone mũgũnda wa kũgũra ũcoke ũũtige. Nĩ twanyitana? This is one of the prime places. Andũ aingĩ mangĩenda kũigĩrĩra mĩkawa, andũ aingĩ mangĩenda gwaka kĩndũ kĩngĩteithia andũ acio marathiĩ kũrĩa. Take advantage ya kĩgĩna kĩu gĩothe maratwara kũrĩa. By the way, if I was to say, kĩgĩna kĩu mararĩha kũrĩa nĩ 1% ya kĩrĩa mangĩrĩa gũkũ. No ũkore mbia iria nyingĩ nĩ iria magũtigĩra before mathiĩte kũrĩhanga 200 kũingĩra Hell's Kitchen. Ũra imagine mũthũngũ akĩruta 200 kũu na gũtirĩ mbeca ingĩ arahũthĩra haha ũguo. Actually mũthũngũ arĩhaga 1000 no we wĩ mũkenya ũkarĩa 200. No rĩu he mũthũngũ 1000 ĩyo rĩ, si hiyo ni pesa kidogo sana? Yes. Eh? Icio akĩrĩ dola ithatũ inya. Haya, ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ namba nene ya Kenya arĩa maratwĩrorera haha matirĩ makinya Hell's Kitchen. Ona matirĩ makinya Malindi. Ona matiũĩ history ya Malindi na indo iria ciĩ Malindi. Makaigua history ĩrĩa tũhetwo kũu ya Hell's Kitchen. Ni kubwa. Ni kubwa. Atĩ kwĩna ndaugire mĩtambo-inĩ he mũndũ augire atĩ rĩngĩ tĩri ũcenjagia marangi. Ona nĩ ndandautĩte. Ngĩona andũ matheka. Nĩkĩo niĩ ona ndiendire gũcangĩra ũhoro ũcio. No ũmũthĩ. Tondũ niĩ nyendaga kwĩra andũ ma. No ũmũthĩ nĩ weyonera nĩ weiguĩra na matũ maku. Rĩu nĩ twatarĩrio. Atĩ ona tũrerwo atĩ narĩ korwo mũke gathaa ka hwaĩ-inĩ muone. Atĩ gũkũ kwĩna ciĩtagwo ndũ anga sulfur. Twarwo atĩrĩrĩ, kwĩna minerals. Na minerals icio nĩcio itũmaga tĩri ũcio ũcenjie kũringana na ũrĩa riũa rĩra behave. Kwĩna sulfur, twacoka twerwo kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo limestone. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Na ĩyo ĩngĩ nĩ Hena sulfur, limestone. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Tigana nayo nĩ tũkũririkana. Rĩu rĩ, Na rangi ũcio rĩ, watuĩka hena rangi wamũrũkaga he rangi ũroneka wa goldish. Ũramini thahabu ĩrĩa yakoragwo na mũndũ waikaraga kũu tene. Hena rangi mũtune. Ũramina anga thakame ĩrĩa anga ethambaga nayo kũu. Na iria anga rĩa Mambo nĩ mengi. Ethambaga na iria. Ethambaga na iria. Andũ arĩa nao anga a sacrifice anga mathiĩ kũmũhoya anga maĩ anga kĩrĩ, tondũ we nĩauragia mbura yake. Etagia mbura nayo goka. We. Wale mukifika huko tu ni starehe. Mũndũ ũtarĩ wathiĩ Hell's Kitchen nĩ kaba ũkĩgũra haha ũgĩe na reason ya gwathiĩ Hell's Kitchen. Alafu naye tours guide. Ni kama hiyo kitu kitengenezwa alikuwaga hapo. Tondũ arakũhe rũgano ũkona ta marĩ na mũndũ ũcio hau. That is it. Yaani hiyo kitu iko ndani yake kabisa na iko in and out. Regina tũtigũkũhe details ciothe tondũ nĩ tũrenda ũgakinya kuo. Arakĩrĩ kuo. Regina. Kaĩ arĩ na guide ũrĩkũ tondũ aroria atĩrĩrĩ, mwera ũgwetirwo ũguo nĩkĩ? We warĩ na guide Regina mũritũ. arĩ gũkũ just the other day. Ngwĩciria okire na guide wake. Marĩ airĩtu atatũ. Ũcio ũmwe arĩ guide. Yes. Ai, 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 ai. Ũcio arĩ guide. Na ndĩracokire kũmenya atĩrĩrĩ, nona gũkũ Malindi? Tiga nĩ andũ mokaga o rĩmwe mũndũ atabangĩte nĩarenda kũrũra rĩ. Ũtari ũrĩa wĩ gũkũ wĩ igũrũ mũno na maũndũ marĩa me gũkũ nĩ maingĩ mũno. Ta rĩu kũrĩ andũ matoĩ nginya gũkũ nĩ kũrĩ Dubai Ndogo. Na Dubai Ndogo nĩ ĩhĩngĩcĩte andũ mũno. He Kũrĩ andũ hĩndĩ, matoĩ. he my friend watũkorire haha. Mena investor ũngĩ. Yes, yes. Kumbe ũcio waikarĩte thĩinĩ nĩ mũrata wakwa na niĩ ndiamenyaga. Kairĩtu kau. Facebook rĩ, kĩĩtaga gĩikaro na Wambui. Rĩu rĩ, niĩ ngĩonaga postĩte atĩ Dubai manenos. Ngĩmenya tiga gũtũkua wana we. Na harĩa gatiaririe. Actually niĩ ona haha ndiakamenyire. Kwandĩka tu Dubai manenos. Nĩ ndamenya kaire kwandĩka nĩkĩ. Ngĩambia ine, ngĩambia gwĩciria Dubai, we ndũngĩkorwo ũthiĩte Dubai. Unaona, ũthiĩte Dubai. Koguo nĩwe twarĩ nawe harĩa wathiĩte Sand Dune. Ngĩbondekera hau. Hapa si Dubai, wacha Malindi kubeba kuna watu Dubai vibaya. ndogo. Malindi kuna Dubai ndogo. Yes. Rĩu angĩkorwo nĩ wendaga family yaku yũke Dubai nini, megũka mahũrĩrwo mbica hau, na rĩu thikũ ici nĩ kũragĩire makari marĩa makoragwo Dubai, magũthiũrũrũka kĩmũthanga-inĩ kĩu. Ĩtagwo rĩrĩ, desert safaris. That is it. Yes. Rĩu rĩ, hetagwo atĩa haha? Hetagwo Mabrui. Mabrui. Sand dunes. Hetagwo Mabrui sand dunes. Reke ndĩmwĩre raha. Na tondũ mũkaga Malindi na mũtirĩ tour guide andũ a Ngai atĩ muoka kũgũkoma magathiĩ kũrĩa For hotel. example, angĩkorwo nĩ ũroka Malindi andũ na tour guide. Ndũnjĩte. Nguga nĩ niĩ ũrenda kwendia kĩrĩa CV yakwa. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Wa tour guide. No menya niĩ nginya ndĩna ngari. No niĩ ndĩ mũkũrũ mekũnjĩhoka. No niĩ ndĩna ngari, na nĩ njũĩ marima macio mothe. Nĩ ũkane ngari. Ngũrehe Hell's Kitchen, ngũtware Sand Dune, kũu Mabrui, ngũtware Hanging Bridge. Okay, andũ aya nĩ mehokaga athuri akũrũ mũno. Gũkĩra anake. Ĩ no menye kũrĩ athuri matũrĩ kũrĩ anake matũire na athuri koguo mwĩcirĩrie na mĩkĩre ya maũndũ rĩ no ta athuri. No ta athuri. Ĩĩ. For the first time ũmũthĩ nĩ wetĩkĩra he kaũndũ wetĩkĩra no ndakaigua. Yes. Ĩyaya. Ah, Cecilia Wainaina hihinya haha mũico-inĩ wambatie volume tondũ video itũ ĩna volume. Ĩ na karibu sana Cecilia Wainaina. Ĩ rĩu rĩ Yes. rĩrĩa mwatuĩka nĩ muoka Malindi rĩ Ehe. nĩgetha nginya mũmenyage nĩkũ kũu mwĩ investaga rĩ Ehe. ethaga guide special. Ĩ twĩre tũgwethagĩre guide na Yeah. tũkera guide ũyũ kũrĩa gũgũtwara. Yes. Hena park ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa taũni ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo rĩrĩ Tũtiruna Park. Tiruna Park rĩu ũratũma nginya rĩtwa rĩrĩ gũka. Kũu nĩ Uhuru Park. Regina tũrĩa taũni ndĩrakorete wĩ kuo. Tũrĩa Regina. Na ti Snake Park. Aca. Ĩ. Yeah. No nĩ kũrĩ Snake Park. Ĩ. Regina nĩ yarĩ kuo by the way. Oh. Regina ngwĩciria Harĩa wĩigagĩrĩrwo kĩgogo. Ĩ nĩ maũndũ Ĩ. kũndora mera itwa gũkũ makĩũra gũkũ. Ĩ. Ũguo. Ĩ. Yes. Eh, mũndũ ũgwĩtwo Cecilia Wainaina sound ĩkũ ngwĩciria nĩ hĩndĩ ambia hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkirĩte. Ara ira aratũigĩrĩra mbere ira. Oh. Ĩ. Aya, okay. O wakia na hau mbere twĩ kuo. Na investor gũkũ. Oh, okay. Yes. That's good. Yes. Rĩu rĩ, Aha. ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, Malindi ndũngĩmĩrĩkia na mũthenya ũmwe. Ni kubwa na mambo Ĩ. ni mingi. Ndarehete timu yakwa ndĩikarie mũthenya ũmwe nĩgetha ĩrĩkie kũndũ kũu guothe. Tondũ no nginya ũthiĩ iria-inĩ, na Ĩ. iria-inĩ kwĩna public beach, Ĩ. na kwĩna ĩngĩ ĩtagwo wata Watamu. Watamu. Wanyita ũhoro ũcio? Ume hau. Nĩ kũrĩ na nginya rĩrĩ ĩrĩa ya Marine Park. Marine Park. Marine Park. Ĩĩ. Yes. Ume hau ũthiĩ Sand Dune. Hena hanging bridge kwĩtagwo rĩrĩ. Ikule tulikuwa tumeenda hanging bridge unaitwa aje? Kale ka bridge kalikuwa kanatetemeka. Kunaitwa kule Plains. Eh. Ukielekea Kilifi. Ah, kwĩtagwo rĩrĩ. Something Plains. Yeni. Ilikuwa inaitwa aje? Ĩtagwo- Ukielekea pale ya Kilifi. Eh. Naiona mahali iko. Yetagwo Aha. Tũkũririkana. Ĩĩ. Rĩu kũu mũndũ witũ ũngĩthiĩ kwĩraha tondũ ũthiaga na kaburinji kilomita ng'ima kaburinji karĩ no it is so fun. Yes. Ĩĩ. Na tondũ twĩna ga video kau nĩ tũkũ make sure nĩ kamũkinyĩra mwĩrorere. Yes. Ĩĩ. Nĩgetha muoka rĩ mũkamenyaga to maine na barũthi mendete kũmwenderia Malindi. Aca. Nĩ moĩ ũyũ nĩ bũrũri na nuthu. Actually maũndũ marĩa me Malindi matirĩ Mombatha. For your information, atalii aingĩ mendete Malindi gũkĩra Mombatha. Ithe tũ tũragereire Mombatha. Nĩ waigua twacuka ndege ũrĩa kũrarĩ kũhiũ. We. No woka gũkũ. Uko Murang'a. We wĩ Murang'a. Wewe Murang'a. Tĩri. Ũigĩrĩre mbembe, ũigĩrĩre minji, ũigĩrĩre mboco, anything. Na rĩu wega kwanja harĩa rĩu tũramũrehe haha tũreta Maripwani. Kahutĩtie rami. Ĩ, Koguo ona no wĩige gĩtĩ harĩa barabara-inĩ wĩroragĩre itũra rĩaku. Ĩĩ wega mũno. Oguo kahora wĩroragĩre ũtonga waku. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo mũndũ wa mbere wingĩrĩte gũkũ ũcio nĩ mũndũ mũtongu. Tondũ nĩ mũndũ ũngĩ convert handũ haha hateithia athũngũ acio. And then reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata andũ a Ngai ta mũndũ ũragũra haha. Nĩkĩ? Tondũ ma ũragoteirwo customer othe athũngũ. Kĩa hinya maragererio haha nja. You know it's so painful atĩ athũngũ othe marakĩrĩra haha na gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩiga haha. Gũtirĩ. Koguo Ona ka curio shop. Imagine. Ona ka ice cream shop. Ĩĩ. Oh, hai. Ũreciria kwanja ka ice cream karagĩũka wega atĩa? Ai, ti, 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 ti. Ka! Rekei ndĩmwĩre. Ona handũ mũndũ angĩingĩra ahurũke anyue kahũa gũtirĩ. I mean, na ingĩciria wega. Ona kĩoro ũngĩgĩaka haha. Of course. Na ona ũkahia na ndũra. Ĩĩ, by the way. Ĩĩ, kwanja hagĩkorwo hega mũno. Yes. Eh? Wake kĩoro kĩega. Ĩĩ. Marĩhagia na ndora. By the way, no mena wambĩrĩrie biacara ya cioro. Of course. Ĩĩ, bũrũri mũgima. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondũ nĩ ũkĩiga na ũtheru rĩ, he rĩtwa rĩrĩa andũ mekũmaster. Ũkĩgĩa na standard ya rĩrĩ. Ĩĩ. He kĩoro ndĩrathire. Ndaingĩra thĩinĩ tiga ndĩratigĩte thimũ nĩ ndĩrecirĩtie gũkĩhũra mbica. Kũndũ gwĩtagwo ice what? Golden Ice. Golden Ice. Golden Ice. You remember that place? Nĩ kĩoro no tiga ndatigĩte thimũ nĩ ndecirĩtie gũkĩhũra mbica. Gwĩtagwo Golden Ice. You can Google Golden Ice Runda. Yes. Reke ngwĩre. Ũrenda kũgũra bedroom. Njĩrĩga gũthiĩ mũkawa wĩtagwo Ibis. Ibis. Kũrĩa Westlands. Yes. Let me tell you. Ĩ nĩ ũiguaga kĩoro ũngĩrĩra. Yes. Niĩ ndirikana nĩ perfume kĩahũrĩtwo. Yes. Reke ngwĩre tũmathakaga na cioro. Na mũciĩ nĩ Nĩ kĩoro. Ĩĩ. Tondũ kana twathire Falcon. Nĩ ĩyo rĩu. O ĩtagwo Falcon? Ĩtagwo Falcon. Aya. Ĩtagwo Falcon. Falcon of Kenya. Eh eh uri oh ĩĩ nĩ nĩ oh Nĩ Regina. ĩĩ nĩ Regina. Ĩĩ nĩ ndagĩkora rĩ kuo. Ĩĩ no ĩrĩa ĩngĩ atũtuĩrĩrie rĩtwa atĩa Plains. Ĩtagwo Get the Plains. Get the Plains. Yes. Aya ya ya kũu na kũreke ndĩmwĩre. Nĩ gũthaka. Mũno mũno Niĩ mũno. ũngĩaga kũndengeria rĩ, Ĩĩ. maũndũ mothe nĩ ndirikanaga. Ĩĩ. Nĩ ihenya rĩrĩa ũndũ. Rĩu thĩna ndwerire Regina marima marĩa mangĩ ona tũtikũmũgwatĩra mothe. Aca ona agĩũka rĩ, Ĩĩ. ndanjũririe. Eh. Ah ah, niĩ nĩ kanyoni kanjĩraga. Eh. Ũguo ũguo. Koguo rĩ ũguo, ũguo. Regina okire agĩthiĩ Falcon Ĩĩ. agĩcoka agĩũka Hell's Kitchen akiuga ararĩ Malindi. Agĩcoka agĩthiĩ Dubai ndogo. Agĩthiĩ Dubai ndogo akiuga ararĩ Malindi. Ĩĩ. Agĩcoka agĩthiĩ agĩetha mũkawa gũkũ. Na nĩ no ũkore Regina onokorwo Dubai ndarĩ athiĩ kĩrĩa Desert Safari. Andũ mwena ũrĩkũ? It's very unfortunate. Ajui. Ĩĩ. Ĩĩ, ona andũ ona andũ arĩa maikaraga Mombasa matithiaga iria-inĩ. Ageni nĩo mokaga gũthiĩ. Andũ a Ngai Malindi nĩ bũrũri wa gũtũrwo harĩa athire kũgũra chanja rĩ Ehe. ngorie mũgĩkũyũ no rĩu rĩ ndagũrĩte chanja hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũria arĩ gĩthweri kĩega ũmũthĩ ndamũria atĩrĩrĩ na ũyũ naitwa nani anjĩra ng'ania waũ wa ng'ania ndamũria atĩrĩrĩ koguo nĩ amenya gĩkũyũ ĩĩ ningĩ mũgĩkũyũ Nĩ kuma kũ Murang'a seriously yani no agĩkua arĩa megũkũ maragia gĩthweri reke ngwĩre Ngai! Reke ngwĩre Ona ndũngĩtua nĩwe kĩndũ. Ona harĩa tuma nduka-inĩ cia Maraba. Ĩĩ, Ona petrol station ĩyo ĩ hau ũguo. ĩĩ, He mũciĩ mũnene wĩ hau wa mahiga ehe, wĩna marigũ. ĩĩ, Mũciĩ ũcio nĩ wa Mũgĩkũyũ. Ehe. For your information. mhm, Nĩ wa Mũgĩkũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndethaga mũgũnda wa kũgũra rĩ, ĩĩ, he hĩndĩ ndetĩtwo nginya kũu gwake mũciĩ. No gĩkorwo mũgũnda ndendagwo ngũre warĩ na kaicũ kidogo gĩtĩ. Ah, okay. No nĩ mũciĩ wa Mũgĩkũyũ okĩte agaka na agacĩtwo kuma tene na tene. Andũ angĩ tũthiaga na harĩa ũkũnjĩra harĩmĩtwo wega rĩ, ngũre mũciĩ ũcio nĩ wa Mũkũrinũ. Ĩĩ, ĩĩ, handũ harĩme Arĩ kuo wega. over 20 years. Ah, Waigua na gũkĩenda gwĩ kũrĩ kwĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kĩnyanjui na gũkĩenda. ĩĩ, Kĩnyanjui nĩ mũĩ. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ, gũkũ rĩ, ona tiga no hihi ũrĩa ũngĩũka ah, ũtoĩ wĩcirĩte nĩ andũ ageni rĩ, ĩĩ, wa mbere language ya gũkũ yes. ũngĩikara mweri ũngĩaria ta o language yothe Ĩĩ, tondũ tondũ language ĩyo nĩ gĩthweri. na nĩkĩo waigua nginya tua guide witũ ũrĩa araria nĩ tũra understand Yes. tondũ language ya Kĩngiriama na Gĩthweri na Gĩikamba nĩ Bantu Yes. yote unaelewa koguo gũkũ ũhoro wa language barrier rĩ Ĩĩ. eh, ndũkore icio tũtora twathire kũrĩa Vietnam atĩ no ona ndũngĩgũra kĩndũ Ĩĩ. tondũ ndara understand ndara understand na ndara understand gũkũ nĩ kũndũ very friendly Haya, ũndũ wa mbere ũngĩtũma ũgũre maripwani nĩ tondũ ona waingĩra tuktuk kana waingĩre kĩ ũigue mũndũ arĩtie gĩthweri no ahiũkĩrwo rĩ akaria gĩkũyũ ah we nengera mbeca we nengera mbeca so kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere Ũkaigua ngwĩra atĩ, tũtirĩ hau nĩ haigana ti 50 we ũkari ũkamwĩra atĩ mũndũ wa nyũmba nĩkĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ rũgongo nĩ mwendete kũmbagĩri mũno ai ma nengera igana kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma ũka kũ tondũ reke ngwĩre gĩkũyũ gũkũ nĩ ta nĩ ta in fact Kilifi county ĩrĩũka gũkorwo watũ tarĩ county ya gĩkũyũ niĩ nĩ kĩkĩrwo magũkũ gavana ona nĩ ũrĩkora ma MCA magĩthurwo gũkũ yes Ĩĩ. Koguo tũgĩkwenderia maripwani twakũrehe mũciĩ. Ĩĩ kerĩ tĩri wa gũkũ na wa kũrĩa gwitũ nĩ ũmwe. Ũngĩtuĩria andũ arĩa magũrĩte ruti ici na arĩa magũrĩte ruti iria twamendeirie Favor Gardens Marereni ĩĩ ona Bethlehem City Yes. ciothe tĩri nĩ friendly. Ũngĩririkana Bethlehem City rĩ twaingĩra kwa neighbor kwa kairĩtu karĩa ĩĩ kabĩcitĩ gakwa ĩĩ eh, twakorire magĩthandũra mbembe ciarĩ nyingĩ mũno makoretwo magetha na nginya ngĩmateithia kũhũra mbembe ici That is it. Tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũkũraga mbembe, nĩ gũkũraga mainabu, nĩ gũkũraga meroni, nĩ gũkũraga mboco, nĩ gũkũraga marigũ, anything. tondũ barũthi reke ngwĩre Ĩĩ. twerekeire Dithemba msimu wa mananathi Ĩĩ. niĩ nĩ ma gũkũ Ĩĩ, of course. si unajua Ĩĩ. rĩu nĩ njerekeire gwĩkĩrwo mananathi ngari Ĩĩ. ndeherwo Nairobi Nairobi. na mũthenya twarĩ University Day ya Shiro Gardens Ehe. nĩ ndaneanĩirwo thoroko ngoni ĩmwe Nĩngũririkana ũkĩaria na thimũ. ĩkĩigwo taũni Ĩĩ. ngiuga ĩkĩrwo ngari Ĩĩ. o kwa wacikũ nyũmba Na mũndũ ũrĩa indo ĩ wiki rĩu ngonia ng'ima rĩ. niĩ by the way Karaci kwatha ũkaiga kaiga fridge. andũ a Ngai reke nyambe ndĩmwĩre ona muona twendete marindio ũguo othe rĩ gũkũ no njugire it's our second home niĩ Ĩĩ. nĩ ma by the way Ĩĩ. nĩ ndĩ mbũri ciakwa nĩ ndĩ Ĩĩ. ng'ombe ciakwa Yes. nĩ ndĩ kamũciĩ gakwa gũkũ nĩ ndĩ wĩra na nĩ nĩmaga by the way Ĩĩ. for your information Mm. ĩĩ na ndauga ũguo rĩ Mm. Andũ nĩ mamenya ndĩrauga kwĩna andũ moĩ by the way nĩ mwena ũrĩkũ. Atĩrĩrĩ. Yes, kwĩna andũ moĩ nĩkũ ndĩrauga we ũngũka tu Malindi ũrie gwa Kĩnyanjui rĩ. Ũrie gwa Kĩnyanjui, we uga wathiĩ Ndakacha gwa We Kĩnyanjui. wakinya kũrĩa mũthuri ũyũ ararĩma. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana wakinya kũrĩa ũthaga skin ũrie kwa Maryland. Yes. Yes, nĩ ũkuona Ĩĩ. kũrĩa tũrĩmaga ithuĩ. Na ũmenye rĩu rĩ, ũmenye stage nĩ ciaingĩha. Yes. Tondũ ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ stage ya mbere. Ya Maryland. Ĩĩ. Ĩĩ. Wacoka watũmwo stage ya kerĩ. Ya kerĩ. Ya Maryland. Ũgathiĩ ũthiĩte. Ĩĩ. Koguo ĩ. Ũgĩtiga ingĩre mchangamari. Yes. Wathũke. Bas. Tondũ tũronire hena vocational training Training. center. Yes. Na na mũno na tũrerwo nginya ndĩrĩ hostels. Ĩĩ. Ũngĩciria gwaka hostels haha Yes. nĩ wagucĩrĩria. Na by the way vocational training ona no nyingĩ. Ĩĩ. Irathi cingĩhĩte. Koguo rĩ, Yes. tũtiramũrehe oro gũkũ atĩ nĩgetha mũke mũgũre. Ĩĩ. I myself Yes. niĩ ndĩ investor thĩinĩ wa Malindi. Ĩĩ. Ũmũthĩ ingĩigua ndikũinũka ndikwenda gũikara taũni. Ĩĩ. Ndĩramwĩra inyuĩ mũcokera taũni nyambe nguthũke nake. Ĩĩ kũu ndarĩ na ĩka cigana? Ndiũĩ kana ciarĩ ithano. I think so. Ndĩreciria ciarĩ ĩka ithano. Ndĩreciria nĩ ithano. Na rĩu ũratiga Na tondũ wa na rĩrĩ. no gũkĩga tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ũhoti wa kũgũra ĩka nyingaingĩ. Na Ĩĩ. nginya ndirĩmaga. Na nginya ndũrĩ Rĩu ũkĩreherwo thoroko no ndĩrona. No tũitũ ĩrĩ nyũmba. Tata itũ ĩ nyũmba. Aya. Ona nyambura ndũĩ nĩkũ. Ona nyambura ndũĩ nĩkũ. No tũitũ ĩrĩ nyũmba. Ĩĩ. Rĩu niĩ gũkũ nĩ ngĩikaraga ũguo na nĩ nĩmaga gũkũ ũguo. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndithamba no wone ndoka gũkũ ũguo nyambate na tũburi. Ehe. Ĩĩ. By the way. Nyambate ũguo na tũburi ũguo. Yes. Anyway, rĩu andũ a Ngai rĩ, koguo tũkĩmũrehe gũkũ, tũramũrehe your other home ica ikuhĩ Cool Palace inaingia Malindi. Wow. Ĩĩ, rĩu ndirĩmwĩra ũhoro wa Cool Palace Nairobi, ndĩramũrehera haha Malindi nĩgetha mwĩbange kahora, nĩgetha waima na kũu rĩu ũtirĩ ũgĩthiĩ mũkawa no thimũ tũgakwĩra kũrĩa ũkũingĩra Ĩĩ. ĩyo goka maũndũ maku. Rĩu Regina ndangĩrokire gũkombora mĩkawa, angĩrokire o B&B-inĩ. Yes. That is it. Ona Dubai thaa ici ũragĩthiĩ ũkaingĩra B&B. Ĩĩ. Yes. Yes. Rĩu rĩ, gũkũ nĩkuo tũreta mali pwani. Koguo gĩũka ũmenyage maũndũ macio mothe rĩ, nĩ some of the factors ũngĩrora cia gũka kũndũ gũkũ. Number 3, thitima ciĩ mũkĩra wa bara. Yes. Koguo no kũgucia cingĩre gũkũ na wige kĩrĩa ũrenda. Ta rĩu ũngĩenda gũkorwo ũraiga ta mũkawa ũcio immediately no kũgucia thitima haha. Ĩĩ. Maĩ no kũingĩria tondũ maĩ gũkũ nĩ ma baibũ, Ĩĩ. maĩ ma tapu. Buroti ici nĩ ndinangie 50 by 100 in size na ciothe irĩ na bara, gũtirĩ buroti ĩtahutĩtie bara ya kũingĩra. Ĩĩ. Ciothe gũtirĩ buroti ĩtakomeire bara. Mũgũnda ũyũ wothe ũkomeire rami. Ũngĩthiĩ harĩa mbere ũhetũke mũgũnda witũ nĩ ũkuona borithi Yes. ĩretwo Marafa Police Post. Police post. Haha twauma Marafa Shopping Center hena Marafa Police Station. Yes. Koguo gũkũ ona ũngĩinũka ũtukũ na no andũ aingĩ gũkũ nĩ mathiaga magũrũ mahiũkaga ũguo. Ũrakĩona thaa iria tũraumire haha ũguo ĩ. That is it. Yes. Ĩĩ, nĩ twakwĩra hena thibitarĩ, hena makanitha macio twakũgwetera mothe na vocational training icio hauma na Magarini Girls na hauma na Marafa Convectional sijui Girls Comprehensive. Comprehensive Girls o haha mbere. Na andũ angĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, itũra rĩkũragio nĩ maũndũ maya. Ĩĩ. Itũra rĩothe rĩna barabara njega nĩ rĩkũraga. Yes. Itũra rĩothe rĩna maĩ nĩ rĩkũraga. Itũra rĩothe rĩna thitima Yes. nĩ rĩkũraga. Na itũra rĩothe rĩna thibitarĩ Ĩĩ. na thukuru. Yes. Maũndũ macio makorwo mekuo Ĩĩ. itũra rĩu nĩ rĩkũraga. Ĩĩ. Tondũ maũndũ maya mangĩ nĩ kũrĩa merehaga. Itũra Yes. rĩna thitima rĩ, ona biacara gũtirĩ ũtangĩiga kũu ũguo tondũ akorwo nĩ rabatara thitima no ũrĩhũthĩra. Ĩĩ. Itũra rĩrĩa rĩna maĩ ndũrĩ ũndũ ũtangĩka tondũ kũndũ yani kũu nĩ kũndũ kũngĩikarĩka warora nĩ gũthiĩ thibitarĩ maĩ nĩmo maya thitima nĩcio ici watuĩka nĩ gũthiĩ barabara nĩ njega no ndĩreciria itũra rĩrĩ rĩ ndiũĩ kana no igua atĩ mbeca iria cionekaga kũrĩa Hell's Kitchen nyingĩ icokaga thĩinĩ wa community Oh yes. na tondũ itũra rĩrĩ mũndũ ũgũkorwo atagũthomithia mwana rĩ Nĩ kwenda. nĩ kwenda gwake Ĩĩ. tondũ ũngĩaga gũthoma kũndũ ũkũmenya kwĩna bursary ya MCA Yes. kwĩna bursary ya MP kwĩna bursary ya governor na still ona kĩgĩna kĩrĩa kĩoyagwo kũrĩa Hell's Kitchen Ĩĩ. no gĩteithagĩrĩria thĩinĩ wa gũthomithia ciana koguo gwatuĩka itũra rĩrĩ kwaga gũthoma Nĩ kwĩyendera. nĩ kwĩyendera Ĩĩ. yes Andũ a Ngai tũramũrehe thahabu-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 in size na ciothe irĩ na title na title nĩ inclusive thĩinĩ wa thogora ũrĩa ngũkũnengera thaa ici. Tũrendia 250,000 kũrĩ mũndũ wa cash ũrĩhe na mĩeri 3. yes Nake mũndũ wa installment ciringi 300,000 ũrĩhe na mĩeri 4 ũkorwo ũrĩkĩtie. Andũ acio erĩ othe mararuta deposit ya ciringi 100,000 no ũyũ ũrarĩha mĩeri 4 na ũyũ ũrarĩha mĩeri 3 o mweri arĩrutaga 50,000 5 5 5 Ĩĩ. akorwo akĩrĩkia. Na wanyita ũhoro ũcio? yes Rĩu rĩ na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruca wa mũciĩ rĩ Ehe. na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire oe buroti igĩrĩ. Gũkũ ti kũndũ gwa kuoya mburoti igĩrĩ. Kũrigwo. Ĩĩ. Gũkũ ti kũndũ gwa kuoya mburoti Atĩ igĩrĩ. kaba aingĩre ndege ateng'ere airport ng'ima ta ũguo. Ĩĩ, akahũthĩra mbeca. Tondũ athiĩ birthday. Na mburoti wa cigana? Na reke ngwĩre tũgianaga nake ĩ. Wa mũciĩ agĩkaigithia. Tũranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩna mĩaka 30. Ũyũ nĩ watangatha mĩaka, matira gũtangathwo mĩaka. Ena mwene 20. Okay, sawa. Wa mũciĩ wĩna 20. Akanjũria atĩrĩrĩ, handũ ha wambe ũnjethere ngari, postponĩte kũgũra ngari yake kĩndũ mĩaka ĩno. Rĩu arenda ngari kana arenda mũthuri? Arenda Which ngari. is which? Arenda ngari. Ta rĩu arenda kũgũra ngari, ndĩramba ndĩramwĩra mbotige na ngari. Ngari ĩyo ũka kũ depreciate mũgũnda ũka kũ appreciate. Araigĩrĩra cigana? Igĩrĩ. Ona atumia mũthemba ũcio? Ĩĩ. Mũndũ ara invest na mburoti ena mĩaka ĩyo rĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio akinya mĩaka 50 ndahutĩkaga. Rĩu ũcio ndahutĩkaga rĩngĩ. Ĩĩ. Tondũ akoragwo arĩ madam boss. Ĩĩ. Mama wa haria, landlord. Eh? Aikinya mĩaka ĩyo rĩ, Ĩĩ. nĩ egũkorwo upgrade gũthiĩ vacation cia roko. Na ta reke ngwĩre athiaga Dubai enda. Ehe. Ĩĩ, nĩkĩo kĩratũma ndĩmũhe pressure Yes. a make sure aigĩrĩre onokorwo nĩ mburoti cigana? Inya. Inya. Nĩgetha rĩrĩ, tondũ nĩ mũtarii rĩ, arenda kuga ndarĩ ona handũ biũ biũ angĩaka B&B na nĩ mũtarii. Na nĩ nginya mũthuri agagĩũka akore indo. Ĩĩ. Ĩĩ. Athuri a thikũ ici matirenda gũkorwo ũtarĩ kĩndũ, marakũria wĩna kĩ? Uko na nini? Nĩ ũkĩ invest mũthuri atĩ nĩgetha agakora indo. Ũmenye athuri thaa ici ti oneki. Ĩĩ. Koguo ũrĩa ũroneka arakũria wĩna kĩ? Tũtirĩ oneki in short, tũtirĩ oneki. Koguo ũrĩa ũroneka nĩ arenda kũmenya woka nakĩ, woka atĩa? Tondũ rĩrĩ Ĩĩ. ndingĩkũgĩkia ningĩ ũkorwo tarĩ wĩra wa kĩona ĩ. Tũgoka kũrĩa na Rĩu rĩ, thengio Cecilia Wainaina atĩrĩ cia gũthera thengio. Hena andũ arĩa ndĩrenda gũcokeria. Yes. Martha Mũgatharoria, how much kunalipa mdogo mdogo? Nĩguo gũcokeria. Blessed Mamu akoria atĩrĩ, nimechelewa, huko ni wapi? Nona kĩũria kĩu barothi? Eh. Njĩtĩkĩrie tu ngũcokia thutha hanini. Yes. Wĩre andũ atĩrĩrĩ. Eh. Njũria ciũria rĩ we. Ngũrie ciũria. Eh, njũria Reke ciũria. tũmarutie haha Malindi hau ũguo. Tũmere wambe ũmere atĩrĩrĩ. Haha tũrĩ rĩ, nĩ ha? Na ũmahe geography. Eh. Maĩ mamenyaga harĩa tũrĩ twambĩrĩrie hau ũguo. Okay. Yes. Wa mbere twĩ Malindi. Sema Malindi. Eh. Malindi. Malindi ĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi na kaunti ya Kilifi ĩkoragwo ĩhakanĩte na kaunti ya Mombatha. Yes. Ĩĩ. Koguo mũndũ wĩ Mombatha na mũndũ wĩ Malindi othe makiracifayagwo. Nĩgetha mũtige gũcoka kuga atĩ Malindi county. Malindi ti county. Ĩĩ. Sub county. Malindi ĩgĩte ngumo nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ. For Nĩ your ũndũ wa information. Maryland. Arete nĩ Maryland. Ĩĩ. For your information. Hai nĩ twarehaga andũ gũkũ twakũbũra ndege nyamũ jet ici. Ĩĩ. Cikarehe. Koguo Malindi ĩgĩte igweta nĩ ũndũ wa Maryland Yes. na gũkorwo kwĩna gĩkũyũ kĩingĩ mũno Yes. tondũ mũgĩkũyũ handũ harĩa hothe athiĩ rĩ Ĩĩ. ekaga wonders. Okay. Wanyita ũhoro ũcio? Sawa. Aha. Koguo twĩ Malindi kaunti ya Kilifi. Yes. Thĩinĩ wa Malindi na kaunti ya Kilifi rĩ, kana thĩinĩ wa Malindi rĩ, gwĩ barabara ithatũ mĩini. Yes. Hena barabara ya kuma Malindi gũthiĩ Mombatha Aha. ĩrĩa ĩgereire Kilifi town. Yes. Hena barabara ĩtagwo Saragate Bypass Aha. ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kũrĩa Savo. Savo. Na harĩ na barabara yumĩte Malindi ĩgathiĩ Lamu. Yes. Nĩ tondũ ona no ndĩrathoma. Ĩĩ. Ĩĩ. For your information barothi. Yes. Harĩa tũrũgamĩte haha. Ĩĩ. Tũgĩcoka gũthiĩ Nairobi twĩna ngari itũ. Tũtirabatara gũcoka Malindi. No ũthiĩ ũguo. Tũrabatara gũthiũrũrũka ũguo. Saragate. Tũthiĩ Saragate tũkomere Savo. Ĩĩ. Tũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo mũtitũ wa Ndei. Very good. Nĩ twanyitana rĩu. Barabara icio ithatũ major nĩ tũkwendeirie barabara ya Saragate Bypass. Yes. Nĩkuo twarĩ na project yetagwo Daya Pwani na tũgĩkorwo na project yetagwo Berura na mama kĩ Queens Na Queens. na Queens Garden Yes. ya atumia. Ĩĩ. Ĩyo nĩ Saragate. Tũgĩũka barabara ĩno tũrĩ ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu tũkĩamba kũthiĩ na njĩra ya Marereni tũgĩkwenderia Favor Gardens Marereni. Ũmũthĩ kana rita rĩrĩ tũroiga atĩrĩrĩ, aya tũgĩũka barabara ĩno ningĩ ĩno rĩu tũrĩ tũgĩkwenderia Mchanga Mali. Mchanga Mali, Bethlehem City. Bethlehem City. Yes. Tũracoka rĩu tũroka tũrauga haha hakuhĩ na Hell's Kitchen hakuhĩ na Maraba Shopping Center. Tũragwethera project ĩ barabara-inĩ ĩkomeire rami ĩretwo Mali Pwani. Pwani. Kuma harĩa Regina wakorire borithi ihana cia boda cigĩgũcaci ndũgakorwo wĩ terrorist kuma hau gũka haha nĩ ndagĩka 26 na nĩ rami. Nĩtwanyitana. Rĩu CBD ya Malindi ndĩkĩambĩtie hau. Ĩĩ. Rĩu by the way wakinya hau nĩguo ugaga atĩ nĩ ndoima CBD ya Malindi. Kuma hau gũka haha nĩ ndagĩka 26. Nĩtwanyitana. Mũgũnda ũyũ ũkomeire rami na all social amenities. Ti borithi. Ti high school, ti ofici ya MP, ti thibitarĩ, ciothe iha Maraba Shopping Center. Ĩĩ, na tũkagĩa bahati tondũ kuma haha gũthiĩ Maraba Shopping Center nĩ less than a minute. Kuma haha na hau nĩguo hena hena police station. Kuma haha gũthiĩ police post ĩrĩa ĩ haha ndũngĩnina ndagĩka ĩmwe bado. So twĩna bahati twĩ gatagatĩ wa borithi igĩrĩ, koguo security nĩ tosha. Haya, no woka wakinya nginya Maripwani. Woka wĩ barabara-inĩ ya rami ya kuma Malindi gũthiĩ Maraba. Kuma rami-inĩ rĩ, ũrabatara kũingĩra kilomita cigana nĩgetha ũkinye thĩinĩ wa Maripwani? Eh, niĩ ndĩ rami-inĩ already. Eh? Eh, njoya kamera ona ndĩ rami-inĩ. Mũgarũre kamera, vundia hiyo kamera wacha aone. Mũndũ wa Ngai nĩ ũcio rĩu arĩ rami-inĩ. Mũndũ ũcio rami-inĩ, ehe, hau akinyangĩte nĩ road reserve, ũguo ũrona okĩte e road reserve-inĩ rĩu ũguo, akinya ũguo nĩ aingĩra gate-inĩ ya Maripwani. Koguo reke tuge nĩ kĩndũ kilomita cigana? Makinya 20. Ũguo nĩ kuga tũkomeire rami. Tũkomeire rami. Ĩĩ. Koguo mũndũ ũtakũmenyaga harĩa tũrĩ rĩ, rĩu nĩ agĩtĩkia ũrĩa tũramwĩra rĩu. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ bado nĩ atĩrĩrĩ, wauga kuma rami-inĩ makinya 20, tondũ project yothe ĩkomeire rami. Komeire rami. Nĩ mwena ũrĩkũ wĩ kĩanda? Ngurumo rĩ, ũngiuga nĩ nakũ wĩ haha ngurumo? Ngurumo no njugie nĩ rami-inĩ rĩu na haha kĩanda. Wĩra ũrĩ rami-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ mũgũnda part ĩrĩa nene ĩkomeire rami. Na mũgũnda wothe nĩ flat. Na mũgũnda wothe nĩ flat, atĩ ona ũngĩgũra kĩga gĩkĩ kĩ haha ũrĩ rami-inĩ. Na surprisingly rĩ, ndĩracoka kũmenya atĩrĩrĩ, kwĩna andũ matendete plot iria ihutĩtie rami, mendaga second row. That is it. Ona nginya kwa mũndũ wa third row. Mendaga atĩ second third gũthiĩ ũguo, no akorwo nĩ handũ atĩ we Na andũ acio nĩo magũraga mũgũnda ũyũ wothe, magaka na haha thĩinĩ. Makamba makĩendia na mbere, nĩgetha macoke makorwo me hau thĩinĩ. Andũ marehitha hanini ũguo. Kana ũgakora ahandĩte mĩtĩ na mbere, acoka agaka na haha thĩinĩ. Ona ageka ngĩti oro kũrĩa thĩinĩ. Thank you for the information ĩyo yothe. Rĩu rĩ, gũkũ thĩinĩ wa Maripwani rĩ, nĩ wona ũguo kũhana. Nĩ ndũkaga nĩ kũirige wega. Wega biũ. Kũirige wega biũ. Gũkũ nĩ kũirige. Rĩu mera atĩrĩrĩ, plot ici size rĩ, nĩkĩ no mere ka nĩ tũnangĩtie ĩka igĩrĩ igĩrĩ, tũnangĩtie plot ya 40 by 60, 30 by 40, ta mere size makorwo Size rĩ, size nĩ 50 by 100. 50 by 100. Ĩyo nĩyo size. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte twage gũtinangia 40 by 30? Tondũ Tũnyonaga kũndũ kũingĩ andũ maheagwo 40 by 60, 40 by 80, nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ rĩrĩ, nĩ twendaga mũndũ oka aka akorwo nĩ gwaka araka rĩ, agakorwo na enough space ya gwĩka ũrĩa wothe arenda. Tondũ 50 by 100 andũ arĩa aingĩ makĩte nginya Nairobi makĩire thĩinĩ wa 50 by 100. Ona nĩ ũgũkora mũndũ 50 by 100 akĩte mũciĩ na no ararĩma kuo. Na wĩtĩkie nĩ nene rĩ, buroti cia Kawa cikoragwo ciĩ 25 by 50. Ũngĩenda kũmenya 50 by 100 nĩ nene, buroti ya Kawa rĩrĩa yakagwo ngoroba ithathatũ ũguo na igũrũ nĩ 25 by 50. Bas. Ũnyite ũguo. Ona buroti nyingĩ cia cikoragwo ciĩ size ĩyo. Thate hau ũguo. Ĩno nĩ 50 by 100. Buroti na 50 by 100 rĩ, mũrenda kũmĩena na milioni cigana? Rĩu rĩ, nĩgetha tũcokerie nginya mũndũ ũgwĩtwo Matha Mũgatha rĩ, nĩ ũndũ wa bei rĩ, ũrĩa kana kwĩna pole pole, malipo ya pole pole rĩ, reke ndĩmũcokerie. Tũrendia 250,000 onokorwo ĩhutĩtie rami. 250,000 peke yake onokorwo ĩhutĩtie rami. Na tũtiragwĩtia atĩ tũtoiga nĩ cash atĩ ũrĩhe ciothe thaa ici. Aca. Hapana. Tondũ nĩ tũĩ tũndiraga na andũ magũrĩte project ingĩ citũ. Tũtiendaga kũmũhanyũkia. Na nĩkĩo mũndũ wa cash tũramũhe mĩeri ĩtatũ. Ĩtatũ. Ũcio gũtarwo arĩ wa cash. Nake wa installment tũramũhe na 300,000 tũkamũhe mĩeri ĩna. No rĩu rĩ, ndĩna kĩũria. Mũndũ wa cash na mũndũ wa installment rĩ, he kĩndũ maraiga kana no kuoya na kũrora ũguo? Deposit rĩ, no 100,000. O marĩ erĩ. Kĩngiria marĩ? Nĩ kuga elfu mia mwenga. Elfu mia mwenga. Elfu mia mwenga. Bas. Hiyo ni kusema 1,100. Yes, jikale uginya kakimenya. Inaonekana nĩ ũcerangĩte mchangamari. Elfu mia mwenga. Yes. Nĩho twarutagwo, nĩho twarĩ na kĩrathi. Nĩho twarĩ na kĩrathi. Koguo deposit uga nĩ ngiri? 100,000. He mũndũ wa cash na mũndũ wa wa installment. Haya, Ngima merĩ ma 50 rĩ, Ĩĩ. wĩga 100,000. Ĩhĩ. Watigia kĩ? Ndatigia 200,000 he mũndũ wa installment. No. He mũndũ wa cash rĩ. Wa 250 waiga 100,000. Ndatigia 150. Wacoka mwe mĩeri 3. Koguo nĩ kuga ararĩha mbia cigana? O mweri o mweri o mweri Ehe. arĩrĩhaga ngiri 50 50 50. 50 50 50. Nake mũndũ wa installment rĩ, aiga 100,000. Na no mwenderie 300. Atigia kĩ? Atigia 50 50 50 tondũ atigia 200,000 na aracirĩha na mĩeri 4. Icio nĩ 50 50 50. In short, mathabu maya mothe rĩ, ma installment na ma cash rĩ, mothe arĩa mekire mathabu mao rĩ, nĩ ma balance rĩ. That is it. Yes. Rĩu rĩ, andũ a lipa mdogo mdogo rĩ, ndũkĩingĩre rĩu ha mĩeri 4, ũrĩhe 100,000, icio ingĩ ũrĩhe 50 50 50. 50 50 50. Na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Matha Mũgatha, na nĩ tumanĩte nawe gathabarĩ kanene Matha Mũgatha, mwĩna Blessed Mom, mũtigĩũka inbox thaa ici ĩ, ndĩmũikĩrie mabu ĩ, na tũthiĩte reke ngwĩre. Reke ngwĩre barũthi. Magũikĩria mabu, inbox yaku nĩ ĩrĩkũ? 0798 008 008. 0798 008 008 kana Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kwaria na mũthuri wa rika rĩaku, ũhũre kana inbox na mbere WhatsApp 0720 203 721 mũthuri wa rika rĩaku, warie nake na nĩwamenya panapo wazee hapaharibiki neno. Hapa mwagiki maji Iyo yote. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio menaguo. Twakũhe namba icio nĩgetha rĩrĩ, ũnyite wega, ũkenda gwĩtia map. Nĩguo. Ndĩna kĩũria kĩngĩ. Ũria. Wauga wa tuge nĩ wagũra cash 250. Nacio mbeca cia title rĩ, nĩ cigana, na ũrarĩha ũrarĩha rĩ, na ũraikia akaunti-inĩ ĩrĩkũ mbeca cia title? Haya. Yes. Mbeca cia title. Wauga mbura 250 wagũra cash. Rĩu mere ũhoro wa mbeca cia title rĩ, nĩ cigana, na ũmahe akaunti kũrĩa mbeca cia title ciraikio. Very good. Kwambĩrĩria ũũ. Wona watũma deposit yaku, tũragũ transfer ĩmwe kwa ĩmwe nginya thĩinĩ wa diaspora desk. Ũgakora representative witũ mũnene mũirĩtu mũthomu wĩna ndingiri ciake. The only company ya kwendia mĩgũnda ĩna secretary wĩkĩte masters. That is it. Mũndũ wĩna ndingiri ciake na masters. Etagwo Tabitha. Nĩ egũgũka inbox immediately. Nĩgetha agwĩtie email, agwĩtie kĩbandĩ, agwĩtie pin ya KRA, na acoke agwĩtie gabica Na gaka. kabica. Na agwĩtie passport rĩ, ti ĩrĩa ya gũtũrabo. Aca. Nĩ gabica Nĩ gaku. kabica. Nĩgetha ũhingũrwo account yaku ya ũkorwo wĩ member thĩinĩ wa Maryland. That is it. Kumanagia na hau warĩkia kũrĩha cash, Tabitha oro ũcio nĩ egũkwĩra rĩu rĩ, nĩ wandũmĩire document ciaku? Ĩĩ. Rĩu gĩeterere tũkwĩre mũthenya ũrĩa title yaku ĩkuma, tondũ gũtirĩ na marĩhi ma title deed. Marĩhi ma title deed nĩ inclusive thĩinĩ wa thogora ĩyo tũrakũhe. Koguo rĩ, ũngĩigua Mari Pwani nĩ ũgũrĩte ũcoke ũigue wetio mbeca cia title, ũgithake borithi borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũthiĩ ũmere he mũndũ ũrenda gũgũtunya mbia ciaku. Tondũ thĩinĩ wa project ya Mari Pwani, 250 nĩ inclusive title deed. That is it. Haya, ĩ ũngĩhũrĩrwo thimũ wĩrwo atĩrĩrĩ, mũthenya wa Investors Day rĩ, ũtũme 10,000 rĩ, cia gũkũrĩra tigiti na ndũ na ndũ na ndũ. Mũndũ ũgũcokeria Kũu ti Maryland. Kũu ti Maryland. Tondũ Maryland ndĩgwĩtagia mbia cia gũgũtwara Aca. site, ndĩgwĩtagia mbia cia title, ndĩgwĩtagia mbia cia kĩrĩa ũkarĩa. Hapana, ũtwaragwo free, ũkarĩa free na title nĩ free. Ũngĩkorwo wĩ America rĩ, mũthenya wa Investors Day rĩ, no nginya ũingĩre ndege atĩ wĩrehe nĩgetha gũkũ ũkorwo wĩ gũkũ. Hapana, ũrabatara gũkorwo na representative ũrĩa ũthiaga agakũ represent, agakuonera, ũgacoka ũgatwĩra atĩrĩrĩ, kana no wende akuoere title. Akorwo ndũkwenda, tũgakũigĩra wabici, waiga tũgũtũmĩre tũgagũtũmĩra. Mũndũ ũcio tũramuonia nĩkĩ? Tondũ mũgũnda ũcio kumanagia na hau Maryland nĩ ethamba, nĩ watuĩka waku. Koguo ũngĩgoka Kenya, mũndũ ũcio wakũrũgamĩrĩire no agakuonia harĩa akuoneire. Barothi, hena point wauga ya bata mũno, na nĩ ngwenda andũ amanyite. Atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twakũnengera title, plot ĩyo kana project ĩyo ti itũ rĩngĩ, nĩ yatuĩka yaku. Na niĩ ona niĩ ingĩenda plot ĩyo rĩngĩ kuma kũrĩ we, no ũnyendeirie. Ingĩthiĩ njũke na rori ya mahiga atĩ njĩra mahiga ndĩrenda gwaka plot-inĩ yaku. Ĩyo nĩ trespass. Ĩyo nĩ trespass, na ĩyo nĩ police case. Kuga atĩa? Title deed yaku wamenyita ũguo. Nĩguo. We na Maryland no mũthire mũrĩanĩre ranji. Oh yes. No Plot nĩ yaku. Title deed ũngĩenda gũtwara bengi ũthiĩ woe mbeca nayo wake plot yaku nĩ yaku. Ũngĩenda ũrĩa wothe ũngĩenda title deed yaku nĩ yaku. Oh yes. Koguo menya ũndũ ũmwe, twakũnengera title deed yaku nĩ yatuĩka yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ, kwĩna andũ makoragwo magũrĩte project na ithuĩ no nĩ maigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno tũkĩmera atĩrĩrĩ, no nginya ũtũme representative, na nĩ wamera gĩtũmi gĩkoragwo gĩkĩ, gĩtũmi gĩkoragwo gĩ kĩmwe. Thutha wa mĩaka 20 ũngĩgakorwo ndũgatũkora tondũ nĩ twakorwo rĩngĩ tũtuĩkĩte kĩrĩa president wa Kenya rĩ, na ndũngĩona president akũrie buroti arĩa akwendeirie rĩ, nũ wagũtwara? Mũndũ ũrĩa watũmĩte akuonie rĩ, ũcio nĩwe mũngĩũka nake. Ona hĩndĩ ĩmwe no ũke holiday, mweri 28 na maobici me mahinge rĩ, ũcio egũgũthũka gũkũ tondũ ũrakĩrĩ holiday gũkũ. Wĩra mũndũ tũthe tũgũthũke ũnyone mariboni harĩa yake. Nĩkĩo twendaga mũndũ atũmane nĩgetha ũke wonerwo. No ũngĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wa gũtũma rĩ, ndũkaiye gũthĩnĩka ngoro. Aca, provided wĩna title deed yaku. Ona ũngĩkaga barothi kana ũnjage, wĩna surveyor agagũtwara nginya harĩa plot yaku. Mũndũ aneaga surveyor copy, ti Yes, title o copy ya original. title peke yake. Copy ona no ũhũre mbica. Egũthiĩ agũre mabu. Ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ, wawona ĩhũrĩra njũke harĩ ũrĩ. Ũkona wĩkĩire nginya bacon. That is Akorwo it. hatirĩ na bacon, no wega mũgũrĩtwo wothe wĩna bacon. Okay. Rĩu rĩ, mũndũ aramenya mburoti yake na akĩhota gũkuona agũra. Bacon nĩ njĩkĩre ciothe na ndakwĩra gũtirĩ handũ hatarĩ na barabara ya ku access hau haku. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgera kwa mũndũ ũngĩ atĩ atĩ Hapana. atĩ Wanjeri hingũrĩra ĩ nyingĩre gwakwa. Aca. Hakuna, mburoti ciothe ciĩna barabara. Nĩguo nĩguo. Ũhoro wagĩrire ĩ. Rĩu koguo mũndũ ũrenda Maripwani, you have all the details with you. Kĩoke njuge ũndũ ũngĩ, na kĩũria kĩu nĩ gĩũkĩte mũno. Mũndũ wĩna gathirĩ kũrĩa kwa Marirandi, for example, no akorwo na gathirĩ ka Atlanta Highway Garden, no akorwo na gathirĩ ka Dominion City, Eden, Konza, Naivasha, Naivasha, Shiro, kũrĩa mwena wa Hurlingham, no akorwo na gathirĩ Miracle Gardens. Mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie kũigĩrĩra deposit ya gũkũ one na thirĩ wa Marirandi. Barothi ndĩrenda kuga atĩrĩ, na ngugĩra haha mĩtambo-inĩ haha. Ngugĩra haha mĩtambo-inĩ haha. Thirĩ mũru no wa kũrandũrwo. Ũrĩa ũhũragĩrwo thimũ kĩroko ũkerwo atĩrĩrĩ, ndagũra rũciũ nginya thaa 8. Wakorwo ũtarĩhĩte ngari yaku nĩ tũramĩgĩra. Wakorwo ũtarĩhĩte nyũmba yaku nĩ tũramĩendia. Kwa Marirandi rĩ, kwĩ mũndũ wahũrwo thimũ yathire akarandũrwo gũtirĩ. Ndio hena ũndũ ũmwe ndaugire barothi. Ngũraga ndanagũra mburoti ya ngiri 60. Ndarĩhaga 5,000 5,000, 3,000, 2,000 2,000. Baina ĩgĩcoka ngĩmĩendia 3 mirioni thutha wa mĩaka ta 10. Tiga mũndũ ũrĩa anyitĩrĩire wega akĩhe chance ya kũrĩha kahora kahora, akĩona wendi wa ngoro yakwa, ndingĩateithĩkire ũguo. Ũndũ ũcio ũnyitagĩra harĩ kinĩ ngona atĩrĩrĩ, ona andũ aya rĩ, ona mũndũ na thirĩ rĩ, ũngĩhota kũmũingĩria thĩinĩ wa Maripwani, okay, deposit ya ciringi 100,000, ũcoke ũmũhe nafasi mũtwaranage nake kahora rĩ, mũndũ ũcio wendi wa ngoro yake no ũkahinga. Koguo mũndũ wĩna gathirĩ rĩ, nĩ atige gwĩtigĩra, tondũ guoya nĩguo ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ ũreyaria. Ũngĩhũrĩra barothi ũmwĩre, barothi ĩ, niĩ ndĩrendaga ĩ, no rĩu rĩ, ngoro yakwa rĩ, nĩndĩretigagĩra, kana ũhũre ũnjĩre nĩ ũrendaga ĩ, no niĩ ndĩretigagĩra. Marirandi akĩrĩ mũciĩ. Ta rĩu gũkĩrĩ madam ũrahũrĩire? Nĩ ũraingatirwo ĩ. Mũrataguo? Yes. Hajia barothi, rĩu ndĩrambĩte gũka mũciĩ, no mũciĩ mũndũ wa mũciĩ ndathũkũmaga. Rĩu rĩ, ndĩraikara mĩeri 3 nĩ hĩndĩ ndĩracokire, ndĩakwambia gũthũkũma nĩgetha nyambie kũrĩha Marirandi. Ndĩramwĩra, you are free to do so. Go ahead. Kwanja mũndũ ũrĩa yaria tũiguaga wega ĩ. Ũiguaga wega Ai, ĩ. ai, ai, Mũndũ ai. ũrĩa yaria. Angĩkorwo wĩna gathirĩ haha kwa Marirandi na nĩ ũraigua kũringana na ũrĩa ũcamĩirwo nĩ ĩno project nĩ ũrenda Tondũ kũingĩra. macamĩire andũ aingĩ reke ngwĩre. Maraigua ruo, makarigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngwĩka atĩa? Maraigua ruo ĩ. Andũ tiri ũguo ira. Maraigua ruo ĩ. Marambiri gũtwarithio tũrĩ o haha. Atĩ niĩ rĩ, niĩ nginya mũkĩambĩrĩria rĩ, ndarĩ ya barabara. No ndatarĩ na thirĩ wanyu wa 60,000 rĩ, ingĩrigwo rĩu gwĩka atĩa rĩu ma. Ena ya bara. Ona Tabitha ũyũ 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 ti no Tabitha nĩ Gina. Nĩ Gina. Nĩ arĩkĩtie kũrĩa Juja? Nĩ Gina nĩ arĩkĩtie Juja? No tũririe baba wao. No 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 egũkũ. No tũririe David. Egũkũ. Ona Tabitha mũrata witũ. Ndarĩkĩtie nginya Juja ĩyo no egũkũ. Manjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩmahĩtagĩria ngamera atĩrĩrĩ, kaba ndũrĩhĩtĩtie. Gĩtũmi nĩ kĩ? Angĩkorwo nĩkuo kũhĩtia. Angĩkorwo nĩkuo kũhĩtia. Tondũ athiĩ agũra Juja, nĩguo baba nĩ auga ũi gũkũ nĩ kwega ngoma gũtirĩ na thiri ũyũ. Atahurũkĩte rĩ, mũgathiĩ Maripwani akaigua atĩrĩ, ĩra mini akauga atĩrĩrĩ, ithe rĩu ũrĩa mũranjĩkire rĩu, wona? Mũrangũritithia kũrĩa rĩu ningĩ mwĩra mini rĩu. Mũrata ũnjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu haha ndandũra ndĩ na thirĩ, ngamũria atĩrĩrĩ, Ona gũtirĩ president ũrĩ waingĩra agakora Kenya ĩtarĩ na thirĩ. Na gũtirĩ ũrĩa umaga tiga ũtarĩ thirĩ. That is it. Mũndũ aingĩra na akauma agatiga thirĩ. Arabu ngwĩre, indo ciothe ũtarĩ thirĩ, Nĩ ũtũraga ũtekũmaka, ũikaraga maica mataragũteithia. Yes. Tondũ hingo ciothe ũragiĩka. Nĩguo mũkũmaga mũno nĩ kũmenya he kĩndũ Ĩĩ. kana he kaũndũ ũreka. Andũ a Ngai. Kwĩyarie. Ĩĩ. Kaba kwĩyaria. Gwĩta ũrĩa Regina, tigai maũndũ macio. Agatheka mũno. He. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Peri Kama Ehe. ndĩrarĩ ngũhũrĩre. Nĩwona twaima haha thaa ici, we nĩwe ũgũkorwo wĩ mũndũ wa mbere kũhũrĩra. Martha Mũgatha, ngora inbox tuonae nĩ ngũkũhũrĩra oro rĩu. Mwĩna mũndũ gwĩtwo Blessed Mam. Oyai namba yakwa hau tondũ ndĩramba kũmũhũrĩra o ndoima haha. Koguo Namba yake nĩ 0798 008 008. Yakwa nĩ Ĩĩ. 0720 Ĩĩ. 203 721 kũrĩ andũ a rika rĩakwa. Ĩĩ, na andũ acio a rika rĩakwa anga nĩo aingĩ tondũ kuma ndama introduce kũrĩ we rĩ Eh. aingĩ tũthiaga kũrĩa makanjĩra "Ah, pole tokorwo tũrĩ na Mr. Maina." Bas. Gĩtũmi nĩ kĩmwe. Hena andũ maiganagĩra. No he ũndũ ũngenagia. Eh. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta niĩ ta brand ambassador. Ĩĩ. Ndĩmũreheire mũndũ mwega na mũkamwenda atĩ nginya itarĩ ho nĩ mũramwarĩria. Ĩĩ. That is the most important thing. Tondũ brand ambassador aingĩ mokaga makamũ introduce kũndũ magacoka magathiĩ. Ũgĩtigwo thĩna-inĩ ũgĩtie taito na barothi nĩ aheire mĩhang'o. Wamũria kwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. niĩ ndarĩ wĩ? Niĩ ndarĩ wĩra. By the way, ĩyo nĩyo tofauti yakwa na andũ arĩa angĩ othe. Niĩ ndarĩ wĩra. Ĩĩ. Atĩ niĩ nĩ nũmagĩrĩra nginya taito na maũndũ marĩa mangĩ mothe mwatuĩka satisfied. Rĩu kwanja wĩ. Ĩĩ. Aya mangĩnyita mangĩkũnyita ngingo. Rĩu rĩ, Nina, Nina ndũrĩ ũraingĩra gũkũ. Ĩĩ. Tokorwo hihi ena gathirĩ ko nyaretigĩra hihi. Nina, ndagwĩta maita maigana? We nĩ ũrĩa wahĩtũkirwo nĩ Kisanju. Angĩkorwo ndũrenda kũnduna mwanake rĩ, ndũnduna mwanake na mũthuri wa rika rĩaku. Nĩ ũrĩa wahĩtũkirwo nĩ Kisanju. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩ na Burĩcia na arĩa angĩ. Na arĩa angĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Yes. namba cia thimũ nĩ twakũhe. Namba ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721 0720 203 721 yakwa nĩ 0798 008 008. Ningĩ ta reke ngwĩre ona ũngĩgakorwo wĩna gathirĩ kwa Marirandi Ehe. nyita thimũ ũhũre Ĩĩ. aria na ithuĩ tũrĩ andũ Ehe. tũrĩ andũ Ĩĩ. aria na ithuĩ kahora Ehe. tũtingĩremwo nĩ gũgũteithia Ĩĩ. tũtingĩremwo nĩ gũkũ advise accordingly. Ehe. That is it. Tondũ na mũndũ nĩ akoragwo acerithĩirio kamũcara Ĩĩ, nĩguo. nĩkĩo atatũmĩte cia mweri ũcio Ĩĩ. tũgakwĩra this is the way to go. This is the way to go. Yani Yes. rĩu rĩ Alice Regan ndani kama bacteria No nginya ũgwete bacteria. serious. ani ũngĩturia Alice nĩ Gen Z. Gen Z ĩingĩra handũ no nginya ũkamenya arabu no nginya waranjĩria wĩ Gen Z. Oh. Eh, niĩ ndĩ mũthee. Niĩ ndĩ mũthee. Niĩ ndĩ mũthee no ndĩ na Ũmenye ma-Gen Z. ũmenye ũngĩthiĩ handũ he Gen Z ndũngiuga wĩ mũthee nĩgetha Aca nĩ moĩ mũiganane. Ingĩ tũgũthiĩ kũrĩ o rĩ, manjĩtaga babu. Ũrĩa rĩ Sara Kimani aroria huku ni ngapi? Uu, tena ameingia. Ĩĩ. Mũtarĩrie. Rĩu rĩ arĩ mũndũ gwĩtwo Sara Kimani gũkũ nĩ mbeca nini mũno makĩria tondũ no ngiri wa mbere mũgũnda ũyũ ũkomeire rami rami pati ĩrĩa nene nĩ rami twanyitana wĩ ndagĩka less than a minute kuma Ĩĩ. haha shopping center na ndũgathakĩre shopping center ya Maraba handũ hekũigwo thibitarĩ nene wa sub county ũrakomwo wĩna wodi Yes. But thibitarĩ ĩyo no ũndũ na Mamarusi. Kibaki Hospital. Na nona thibitarĩ ĩyo na mbethe cikoragwo ci hamwe na nyamũ cia thirikari ciothe. Nĩ gĩkĩrwo kamburo yothe kũu. Ĩĩ. Ũguo. Police station ĩ next Ĩĩ. na kĩndũ gĩgwĩtwo sub county Health headquarters. kitchen ĩrĩ o hau. Ĩĩ, Health kitchen ĩrĩ o hau Ĩĩ. na makanitha magĩthiũrũrũkĩirio o hau. Ĩĩ. Na kũndũ gũkũ kwĩna maĩ ma tapu ti ma borehole. Kwĩna thitima nĩ ici cimũkĩra ũyũ ũngĩ Yes. na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhanda gũkũ na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na mũgũnda ũyũ. Yes. Nĩ twanyitana ũkocenjia itũra rĩrĩ na tũrendio 250,000 wĩ mũndũ wa cash ũrĩhe na mĩeri 3 deposit 100,000 icio ingĩ 50 50 50 nake mũndũ wa installment 300,000 deposit 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 I'm sorry mĩeri ĩno ũcio nĩ mũndũ wa installment ũkũrĩha 50 50 50 maũndũ macio ũkorwo ũrĩkĩtie. Yes. Wewe Farodhi, mimi ni mama ya Gen Z. Oh, ndani kama aiguĩte na Gen Z ciake. Oh. Ndani kama bacteria. Ithe ndiakwa andũ a rika rĩakwa. Na mimi ni baba wa Gen Z. Rĩu mau marika makwa rĩ. Ruth Wanjikũ karibu sana. Yes. So, andũ a Ngai tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mũtuonetie mũnene Na ũrĩa mũingĩrĩte kũndũ gũgwĩtwo Mali Pwani, to project ĩno ĩtwo Mali Pwani. We ũtaingĩrĩte ũmũthĩ gũtikarare ũtaingĩrĩte kana ũtatũhũrĩire thimũ. Ũtige kũhe namba cia thimũ, ndũkarare ũtahũrĩte thimũ tondũ no twende wĩingĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Alice, make sure nĩ waingĩra gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wanjikũ onawe make sure nĩ waingĩra gũkũ. Njoke ngwĩre, wona waingĩra kĩrĩa kĩnini ũngĩoya gũkũ nĩ mburoti igĩrĩ. Yes. Na angĩkorwo nĩ ũrabingana na niĩ ũrenda kuoya ĩmwe rĩ, hũrĩra ngũhe reason. Eh. Ĩĩ. Yes. Ĩtũ no ũbingane na niĩ njĩba ũthiĩ ndikuoya igĩrĩ ndĩrenda ĩmwe, hũrĩra ngũhe gĩtũmi ũkore ũkĩoya inya. Ĩĩ. Nĩtwanyitana? Ndĩra kĩmenyithia. Kĩmenyithia. Kĩrehe. Mũthenya wa ira rĩ, nĩ tũramerĩte harĩ ofa ĩrĩa twamahete ya andũ arĩa marĩ thate. Ĩĩ. Arĩa maheagwo discount ya 10,000 10 10 harĩ buroti. Ĩĩ. Ira ndĩrakwĩra matigete 13. Ehe. No ndagĩka ĩno rĩ, matigete andũ atandatũ. 6 people only. 6 people only. Andũ a Ngai twarĩ na mburoti twaheanaga Mĩrongo ĩyo. na tũkĩrigwo tũkũheu. Ĩĩ. Tũkĩona tũmĩendie. Aha. Tũigĩrĩre 300,000 metha-inĩ. Ĩĩ. Tũkiuga tũkaĩre andũ arĩa marĩ rĩera-inĩ hĩndĩ ĩyo marĩ andũ thate. Yes. Marĩ andũ thate. Ĩĩ. Arĩa makirĩmĩte o mũndũ 10,000 ciao, rĩu gũtigarĩte andũ atandatũ he thate. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkirĩmwo 10,000 nĩgetha ũheo discount ĩyo, please ũka inbox tondũ ona waingĩra ũmũthĩ tũgũgũikia thĩinĩ wa discount ĩyo, ũmenye ũkĩgũra he 10,000 ũgũkorwo wehereirio. Thĩna nĩ ũmwe. Ehe. Kwĩna andũ metagĩrĩra ithiĩ magacoka rĩu magoka na bunjo. Ĩĩ. Nataka ile discount hata mimi. Aya, rĩu. Nĩaraiguire tũkĩaria maũndũ maya mothe. Ĩĩ. No agoka thutha mũtheri. Ĩĩ. Haithuru. Good. Ndĩrakimenyithia kĩngĩ Ehe. nĩ atĩ andũ arĩa othe magũrĩte kũrĩa kũrĩa Hurlingham, Hurlingham. kũrĩa Hurlingham Town View Ĩĩ. Estate kũrĩa mwena wa Matuka Ewa Ĩĩ. nĩ atĩ mũthenya wa mweri ĩmwe Ehe. nĩ tũgakorwo na Investors Day. Ĩĩ. Arĩa othe magũrĩte tũkamacokanĩrĩria othe Ĩĩ. tũmatware nĩgetha mathiĩ mone kĩrĩa magũrĩra, mone harĩa project ĩyo ĩrĩ Ĩĩ. na harĩa taũni ĩrĩ. Mhm. Ũcio nĩ wa mbere. Nĩ njũĩ nĩ makoretwo magĩ communicate na obici Ĩĩ. makĩrwo ũrĩa megũtũma either o matũme details ciao Ĩĩ. kana cia representative Ehe. ũrĩa ũkama represent mũthenya ũcio wa Investors Day Ĩĩ. na makerwo nginya mũthenya ũrĩa megũkorwo matũmanĩte nĩgetha tũkorwo twĩna information ĩyo yothe Ĩĩ. nĩ ũndũ wa mĩbango yagĩrĩire. Yes. Koguo angĩkorwo wĩna information ĩyo Ĩĩ. tũmana uge kana nĩwe kana mũndũ wa kũrũgamĩrĩra. No mũthenya wa mweri ĩmwe Ĩĩ. wa 10 ikambia mweri Ĩĩ. tũgakorwo na Investors Day, ũgakorwo mũthenya wa Wednesday Yes. kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Hurlingham Town View Estate mwena wa Kaewa nĩguo tũgathiĩ. Alright. Koguo please we ũtakinya ũtaheanĩte rĩtwa rĩaku rĩrĩa tondũ ndĩreciria ũtigĩtie thikũ nini mũno. Alright. Yes. Very good. He kĩũria gĩkoragwo kĩũrio oro rĩu. Hope ni ndani, niko ndani ya offer. Teresia gũthera no ũrorio ũguo. Ĩĩ. Nĩ agũra? Ĩĩ, Teresia gũthera. Tatiga nĩ ngũkũhũrĩra immediately twauma haha ĩ, nĩgetha menye kana wĩ gũkũ already, nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Ũka inbox yakwa. Nĩ tũmenye tondũ rĩrĩ. Ĩĩ, 0798008008. He mũndũ waria atĩrĩrĩ, lazima deposit ikue 100K barothi asking for 99. Kĩũria kĩu nĩ sensitive mũno. Nĩaracoketie ira bado. Ĩĩ, kĩũria kĩu nĩ sensitive mũno. Tondũ ta rĩu thaa ici no ũkorwo na 50, 50 reke ũnjĩre ũkona Monday. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngũgwĩtĩkĩria. Na ndaigua ũguo tondũ kũrĩ andũ maroka makoya mburoti inya. Mũndũ ũcio no aremwo nĩ gũtũma mbeca icio ciothe ũmũthĩ. Akwĩre atĩrĩrĩ, barothi ndambĩrĩria na igana ũmũthĩ, icio ingĩ ngũthiĩ ndũmĩte nginya next week ĩthire, kana ndambĩrĩria na 50 ũmũthĩ, no nĩ ngũ make sure in the next 4 days ngũkorwo ndĩkĩtie. Koguo we ũngĩkorwo na kĩũria ta kĩu, ngora inbox yakwa ya 0798 008 008 twaranĩrie. Teresia Gũthera nĩ ũrangora inbox. Blessed Mom ngora inbox. Alice ngora inbox. Mũndũ gwĩtwo Perikama nĩ nĩ njagĩte gũkũhũrĩra, nĩ ndirĩte gũkũhũrĩra, ndoima haha ndĩramba gũkũhũrĩra. Sawa sawa? Very good. Nĩgetha nginya ũmenye kana wĩ thĩinĩ wa offer, make sure nĩ wahũrĩra thimũ atĩ ona ũngĩingĩra thaa ici ndĩ thĩinĩ wa offer, njũrie kĩũria kĩu nĩngũgũcokeria. Atĩ kũhana kũnora mũndũ no arĩme. Kuo nĩ kũnoru ũndũ wa Ngai kũrakoretwo kwagethwo mbembe. Na ũmenye rĩu kwanja mbembe ĩno ya decompose ĩgũtuĩka thumu. Mĩbebe ĩno ĩ gũkũ. Okay. Ya decompose. Ningĩ ũngĩkona kũndũ kwĩna mũcege, Mexican marigold. Mexican. Ĩni, Mexican marigold. Yes. Ũngĩkona kũndũ kwĩna mũcege, Ĩĩ. ũmenye kũndũ kũ. Mũcege wĩtagwo na gĩthũngũ blackjack. No botanical name nĩyo Mexican marigold. Ĩĩ, ũmenye kũndũ kũu nĩ kũnoru. So, ũngĩkona kũndũ kũrahandwo marigũ ta maya jirani ahandĩte, Ũmenye nĩ kũndũ kũnoru. Yes. Sawa sawa. Rĩu andũ a Ngai, tũcemanie inbox 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Sawa sawa. Yes. Thank you so much. God bless you. Tucemanie Nairobi. Haya.